Mere Wanjiku arokirwo ni kirero kia mwana wa ngenge mahutini hakuhi na muciĩ wake akirira ni kuhuta na heho. Ahonokia kana kau na akohana nguo cia urugari atanacoka gwitia uteithio na gutwara mwana thibitari niguo athaitirwo. Ndakahe nguo na ndacoka ndakira ngasi yakwa mai ndekira mubira wa plastiki tuohana gitambaya twaigirira mwena-ini mwana wa anyite rugari. Andũ itura ni moritio mamenyanage niguo kurigiriria ciiko ta ici. Na riu mutumia uyu aroria aneo mwana uyu ererereta wake handu ha gutwarwo muciĩ wa ciana. Wona mutumia ena nda ukamenyaga buroko iriku aikarite nyumba iriku tondu uhoro wa gute ciana ni uthiite na mbere muno. Thirikari andu atumia aya akuru maheo ihinda ria kwarageria ciana ici ragia ciana tondu muthenya ni mateire mwana ithuĩ twateire u. Frigisheni ya gwethana na nyina wa mwana ni yambikitwo. Ngiribotera Inoro TV. Njĩtagwo Muthoni wa Mukiri.